Gukorwo na maĩ ma kuigana gikoretwo kirio kiroto kuri aikari a mbere ya muhuro aria makoretwo magitete ni wagi wa maĩ kwa ihinda iraya, undu uria ucungagiriria ng'aragu kuona mimera yao yumagira migunda-ini yao itakurite ni kwaga maĩ ma kuigana ma kurima. No riu rwimbo ruru rwaya gukinya muthia gicigo-ini giki kuona thirikari iri mubango-ini wa kwenja demu na thiranga niguo aikari makorwo na maĩ ma kuigana micini yao na arimi mone maĩ ma kuhuthira urimi-ini wao. Ari icera-ini riake mwena wa mbere ya muhuro kuria guthurimaga tabarĩra cia maĩ, Minister wa maĩ Cecily Kariuki augite thirikari iri ihenya-ini ria gutigirira wenji wa demu na thiranga ni warika na ihenya uria kwahoteka kuona tabarĩra icio igukorwo iri kihonia gia gutura kia thina wa maĩ uria ukoretwo kuo kwa ihinda iraya. Water pans iria tukoretwo tukicimbira arimi kana ciitagwa ciranga na riria ringi iria tukoretwo tugicimbira arimi nyombari kana miciiri yao kana tumigundari twao wira uria maĩ maria marakobota gutava matethetie kurima na kirimo kina kiumithio muno. Hari thaburi ya thirikari demu inya ni cigwakwo mwena uyu na demu iria ikwambiriria ni ya Thuci iria mehaririria ma kumiambiriria kumiaka marikite na kiria gitigarite no kwamukira kigina gia gutwarithia na mbere mihang'o ya waki wayo. Damu iria ivoetwo ni ekaria matura guku Embu evo muno igwitwo nene itagwa Thuci ni tu designite ya mivangiru ni mbia twagirwe ni gucaria riu niguo ethie through process ivitukue niguo twambiririe kuruta wira na damu yo na ira cingi tubangirite guku. Thirikari iri mubango-ini wa kwambiriria kwenja thiranga 400 kuma mweri wa mugwanja mwaka uyu iguru riria 600 ciambiririe kwenjwo ihinda-ini riri. Water pan nacio ni tucimbite water pan 600 sub county ino ya Mbere South kwambiriria kiumia giukite twaruga mwaka uria wingi July ni tukwambiriria wira wingi guku na ni tugucimba pani ciingi miciiri 400. Tabarĩra cia wenji wa thiranga na demu ikoretwo igikirirwo makiria ni thirikari nene miena itiganite guku bururi-ini makiria miena iria igomagirwo ni ng'aragu itemi-ini ria gukinyaniria kimwe kituginya cia uthii wa na mbere ari kio urimi niguo gutigirira muingi ndunahatirio gitengere-ini kia ng'aragu. Wanjiru Meta, Inooro TV.